Mwiroreri na mtazamaji. Mwiroreri niwe mtazamaji na mtazamaji niwe mchuguliaji na mchuguliaji niwe mushemi. Mushemi niwe wakorire mukugi nake mukugi agekora mushemi. No riu haturari uhoro wa mtazamaji, viewer, mwiroreri wa thikira wa Ndura wa Waruinge. Ni thengio muno ona ni gukorwo gituhete support yo tuhete subscribe na ona gushare na kulike. You have done me so well. Ngoina karembo karia kawinaga you have done me well. Ni ujekete wega. Ati ni ujekete wega. Mwathani witu ni atwikite wega na gaturathima na gatuma tukorwo tukithie na mbere na kugacirika kigongona-ini giki giake na utungata-ini uyu atuhete wa kwenda gukinyira uma ona kihoto ona kwenda kwenjira muno makiria nigetha tuhote kumenya maundu maingi kumania na twenja kwenjira uhoro uyu ri ni andu ingi ni mahotete gutaukwo ta ruhe muthuri witagwo Njomo ukorogwo kuria Thika ni arahurire thimu aranjira ndeto iria twaragia na muthuri Kimani, twaragia na muthuri uria ungi Kamande, twaragia na muthuri ucio ungi, ndeto icio kuri mundu ungi na ni muithiramu na ni ngukurehera next week ni ngamurehe ni muithiramu nake exactly uria athuri amararia niguo muthuri ucio araria. Ukona ni hari kaundu karathi gatwaranite, ni hari kaundu karathi kambatanitie hamwe uguo na ni tukwenjera na ndina muthuri angi amiru ni ndirathie kuo ica ikuhe na ni tugathi nginya haria hekiritwo beacon na haria maugaga niho kigongona kingi gikahandwo na kigongona kiu gitwerirwo ki mugunda-ini wa Sori Lounge na ni twarikirie kumenya nginya uhoro wa handu hau hetagwo atia biri hetagwo biri kana hetagwo atia hau mukurwe handu hatehena githima haria Abraham. Do you know, by the way, it is making sense? Ni ndirona gatari jokes but ndenda cyo kuigwa discovery ingisi andu South Africa make discover andu me America andu me kuria kungi it is now coming open. Atiriri muturi muno ndagaga ati kiria ndambiriirie kwenja kuheana andu othe riu ni majitie kuheana same thing I started same thing adege majitire muguruki ageni makijendera macokia kwa mungiki ageni makijira mandira matwara ku but the most important thing ni ati there are a lot of stories confirming what I've been telling you. Na ucio ni gundu wa bata ukorwa atiriri ni hari somebody else who is confirming the story that you have, who is confirming the messages that you are giving. Kiu nikio kindu kiria kina bata ati ni hari wira wiho na ni ndina wira mutheru na ni nguthi na mbere na kwenjira makiria and the more kuma riu this month guthi na mbere ni tuguthie a little bit deeper na kindu gigwitwo evidence maps ya the original Africa. Africa letagwo Ethiopia, sub-Saharan country or Africa letagwo Africa yari twariria yetagwo ni ndiragwikirire the other time na gutware nginya by the way hari mundu uria wakuite mwateithirie Jesu mutharabari etagwo Simon Mukureni kuria Simon Mukureni umite bururi wetagwo Niger ikoragwo West Africa. Uguo Jesu ri ari Africa na was an Africa. That is a topic for another day, but for today ndero tabete thie thoko-ini totwaga guthie thoko-ini mishara ni twaga tafadhali no tureheirwo ni Besma Peniel Sacco. Besma Peniel Sacco ni mojorithagia na mbeca ati waigithia mbeca ciaku thiini wa Besma Peniel urihe capital share kana nominal shares 5,000 ni 5,000 shillings guthii na iguru nginya 1 million nicio wetikiritio kugura thiini wa Besma Peniel. Faida iria marionaga ni urigiaga na share ni maraka nyumba cia kwendia. In fact kwina nyumba ta 10 riu macia kwikurika na ni mekumutangathira nyumba icio ciendio ukaheo dividends kuringana na uria mukuiguithaniria woka na mwaraniria nao we muigithia we mwonjorithia
matiroya logbooks mara finance ideas kwiyandikithia thiini wa M-pesa Pay gutuika member ni ciringi 2,000 na kumana hau ukaja go save wale ma save wenda gukuheo loan ukaheo loan maita 3 times of your saving kuma hau ni mara sponsor ciana kuriha school fees ugikorwo no wagete school fees die M-pesa Pay ni megukurihira school fees na ukarihaga kahora kuma ni hau bado ni mara kurihira kindu gigwitwo insurance no korotari na mbeca cia kuriha insurance die M-pesa Pay ni megukurihira insurance nawe mugacoka mukarihanagia o kahora na ithe ti njega gutiri any institution in this country ehina M-pesa Pay ndike marakwira wiyandikithie na ihenya matana hinga wiyandikithia ngai witu akwende muno ugithi kwitwara ku hura thimu na beno urona irathi hau screen ni yaku website ni weyo na system wiyandikithia M-pesa Pay immediately ni ukuheo account number wona wiruraya ni urihota ku access through your ID ni urigiraga thiini wa system uka access ukona account yaku hiana atia mbeca ciaku hiana atia kiria marenda gwika rucio kiria marekirira sitakwata speeches documentaries ciothe ciri hau na ni ukokena muno hurira mundu ni ukuhura thama ni ukwamukira namba specifically namba iyo urona ya M-pesa. That is the only official number for M-pesa. Email hau ni ukwandika ciothe, those are the official, just use ndukahũthĩre namba ĩngĩ ona namba ya mũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ ndukahũthĩre ũthi na namba official ene kwayarisi urenda gwĩka eka through that official number na Ngai nĩ agũkũrathima. God bless you. Mũthuri wĩtwo Amos Kimani wa Githembe kana mukundi. Amos Kimani wa Githembe kana mukundi to ni ukundaga kunda tumae mukundi kana karanja ni watabali to matatu. Asante sana turiga gukorwo twi haha na ni twarangirie na tukiariria uhoro wa kirumi king'uki ke migambo na umuthi ndenda tuthie kuri kirumi ni ki to ni twaririe uhoro wa migambo na ni twaririe uhoro wa king'uki twaririe wa king'uki kweli acha twaririe uhoro wa migambo riu ri tuteterithie kuri tondu kuri andu ingi maranjuririe na marenda kumenya kirumi ni ki nigetha kirumi gitwo kirumi ri niki ni njuke gwetha kubafu ndakuru nikio kirumi mujinga wewe acha kio ni kirumi kirumi ni ki ni mundu wi muoyo akehita akoiga muciuyu wakwa nduiga atiriri ndukahareho muiritu wa muhwiriga muna guku gwakwa uguo muthuri akiuga ndukana ndehere mururire guku gwakwa na muthuri ucio akue muguthia ate kio ni kirumi atiga na riu ungigethie ri tuge riu ni wagite mutumia ni wakararitie no kigia mururire na ni wamurehete na muthuri ndakenire na muthuri ni akuire na muthuri tumia ni aciara ciana twagia kana ka mbere ga keri ga gatatu gugucoka guthia ate tithiaga wega tondu kirumiri ni gikinyagira mundu ikyo gituma wone andu mari na mang'ore ni wonaga mundu na mang'ore wina gundu gukuma moko na matui mang'ore ni matui ni mara wona mundu na gukuma moko ni mweru kana guku kona uko ni mweru ta muthungu ta albino icunguruma icio ri icio ri mu kwata ukorwo nginya arthritis ni kindu gitanite na kirumi ni kindu kia muthemba ucio tondu maroho maya ma ndu aria makomete ri ni moimaga maundu maria makirira thutha na wahitania kirira kia muhiriga wanyu ri muhiriga wa maroho macio ma muhiriga wanyu ni makumaga thutha makambakiria gukuhura tondu ni wathukia mutugo wa muhiriga wao riu ndari uhoro wa kirumi na riu kirumi ni kianyitaga mundu igacoka riu agia na manyu macio ndeta mang'ore aga ni undu ni ahithitanitie na uria
mugambo waricio ni acũwe kana agũkawe kana ithe kana nyina mari muoyo na ni ũhĩngĩcanĩtie kiu ni kirumi na kirumi ri no githame kuma kuri mwana kuri baba githi kuri mwana tuge guka niwe watigite kirumi kai thogu ate gukugwatia kirumi kiumanite na baba wao tuge baba we baba no anuma mwana wako no anyitwo ni kirumi giki yakwa ni akirimu kiri thakame imwe ni thakame wewe thakame yaku ni yatha uguo mwana waku ni thakame ni yaku na no wewe yatha uguo uguo baba angirumwo ndi murume we murume na ingikatia hali hauda kijaga kuri ulia agikuma kama usa magongono makwikatia makuhorohia kirumi na macio ni magongona riu ni kuhorohia kana ni kweheria kirumi kutika kuhorohia kweheria tondu gwi kuhorohia ni ki kuhorohia ni kunyihanyihia ni kuhorahoria mwaki kuhoreria kujaji undu ucio tia no tige gukorwo ni munene muno no wakinya ni kirumi hau hatiri itheru na kirumi gitithakagirwo na gya kuma thutha mang'ore macio ni megukunyita uo saini ya mbere ya kwenda kumenya mundu murume ni mang'ore macio ni ari mang'ore macio maweru macio ni kirumi gio ni kirumi korwo kirumi kiumanite na ithe na nyina na cucuwe na ku mĩrimũ ta cancer mĩrimũ ya cancer ori we ori ndio ibacu kumare gukire chemical kwĩ mĩrimũ ĩngĩ ya kuma na ya kurehwo na chemical iguka iwetha igatuĩka mũrimũ wĩ bũrũri-inĩ no nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩrĩa original ya kĩmũkana-inĩ na kĩrumi nĩ ĩrĩkũ yo mĩrimũ ĩkona-inĩ na kĩrumi nĩ ĩrĩkũ rĩu tarĩ ũcio rĩu ũhoro wa kũnyitwo nĩ mang'ore macio no nyitwo nĩ kĩrĩa gĩtakũbatia tondu kimurimu kihina ta TB yani gikororo gitathiraga nduhonaga no uturaga ru tondu ni wanyitirwo ni kirumi kimanite na rurira rwaku kironda kia ndira kironda kia ndira ici ndira hata guturia wega kuria athuri aria akuru turia tukehanaga no kironda kia ndira kia korwo kimanite na kirumi tondu ni kiathiaga kirumi kieherio ri kironda gikahona no si muno kiahonaga kironda kia ndira giaturaga gigia mundu hinya kumenya na gukua na mama ngore ni mathia muno ri gukambia gutuika ciara wathi gukambia gutuika iromo kambia gutuika matu ni tondu ni kirumi na ni kirenda gikurie ni gya kunina tondu thukitie kirumi giukaga kuria gikunine tondu ni uri thukitie kirira kia muhiriga wanyu kana mbari yanyu kirira kia maithe ni handu hari ruo runene muno ni mundu ati muthuri atiga kirumi cio no rugamagirwo mutumia nyitaga kirumi no rugamagirwo kana gacari uria gwikatia gikurucirwo igongona ria kieherio akorwo ti uguo ni witura guthinga science na ni ninite andu muno guku gwitu Kenya kirumi tondu ni twahonokire riu andu mahonokari magire maundu mothe manirwo ni Jesu maundu mothe ri thiini wa Jesu ni mathirire makiaga kumenya ati kwi ona Jesu we mwenyewe ni ari na ni gani ndi muru wa Daudi ni ari rurira na rurira ni kuonania haria kiumo giake tondu ya ndu yathomire igwa akiuga atiri nie ndiokire kugarura maathani ma mutha gutire gaturumo ka kana gatakahinga gatire gatakahinga gatagire watho-ini gatari watho-ini yani watho wa mutha ni wothe ni wangiro nginya no nginya uhinge uo nie ndioka gucenjia ndoka gwikira hinya ona ninge ona kiandika mũndũ kĩrĩa thĩinĩ wa kũgũrĩra roiga atĩrĩrĩ acio mahotire ndamathia nĩ ũndũ wa kũmenyerera maathani ma Ngai na ũira wa Jesu makĩhota ndamathia kũrũgamĩrĩra watho wa Ngai na kũmenyerera na ũira wa Jesu na gũkorwo na ũira wa Jesu nake Jesu ũyũ rĩ Akolosai nĩ ibuku rĩa Akolosai rĩite kũririkana nĩ rĩkũ ni Paulo wandĩkĩire marũa Akolosai ameraga atĩrĩrĩ nĩ ndamugeithia
na ndurio guku no turathi na mbere no tungata wa Ngai na riu ndikwenda kumumenyithia atiriri turi guku na Jesu Justo nanyita turi guku na Jesu Justo na no turakihunjia o ta Jesu ucio ungi no mena Jesu Justo ni mundu wetagwo Jesu Justo koguo ni kwari andu mametanagio uguo ni kwari Jesu Justo Jesu jingi ukiuria kinene atiriri turumagirira Jesu Justo kana Jesu Kristo ndacitarire ona ndinoka na karatathi kau ningi gacithoma tondu ni ndaciandikire wega maritwa marete Jesu muruangania igoka bari Jesu Jesu Justo igoka Jesu aturume Ngai karia gegutwara wihia wa kirindi Jesu gaturume Ngai karia gegutwara wihia wa kirindi koguo gaturume Ngai niko Jesu Kristo raini ya gaturume Ngai wa Jesu Kristo gaturume Ngai ni raini ya Jesu Kristo tondu muru wa Daudi na ke Johana Kimenyi Johana Mubatithania ona Jesu okite kuri we akiuga onei gaturume Ngai karia gegutwara wihia wa kirindi agikura na Jesu ti mundu ni gaturume Ngai gegutwara wihia wa kirindi ena roho wa Elija Johana ena roho wa Elija agikura na Jesu okite ni gaturume Ngai karia gegutwara wihia wa kirindi ena roho wa Elija uguo no ngoro na roho wa mundu riu roho wa Elija no jetie roho wa Elija nyone maundu ta Elija roho wa Elija ri no muturio ni wa muturire na kugatiriri kumo haria kiambiririe mweri ati thini undu yatarie no na roho wa Ngai aturia shuhiririo ku mai mari roho cio atuire ku shuhiririo ku mai mari ri no we wari na Adamu ahitania keheo ni roho mutheru roho mutheru agioka kirutaira na Enoko makigia ndugu na Ngai magithie nake ndari horo wa roho mutheru roho mutheru no wokire akirutana na nabii ugo kuna nabii mahana Elija Isaia Hosea wothe ni roho wa Jesu uyu niguo roho wa ruteirwo igongona ni Johana arikia kuirindwo mai-ini Jesu arindwo mai-ini arinirwo mundu maria magikora kuwete mathiri ariukanire na roho wa Elija uri ari muturio riu ri tucoke hari kirumi nigetha unyitwo ni kirumi ri ni migambo ni atia nie thita muthuri ni ciugo iriku ingerekereria nigetha gituike kirumi riu weta muthuri ri ni kuga muciĩ uyu wakwa ndoiga atiriri muciĩ uyu wakwa ndikenda kurehwo muiretu umete kwa muhiriga muna acio tutikoranagira ndenda ri utuonie expression yani hingo ngwaria gwakwa kana gukorwo ngiario o kawaida jikarite uwe na magoro makwa yengejani na mundu maingi no ukorwo ni mundu wahitukio ndu o uguo kahora uguo kirumi gititi punch ti muguthuko ni undu gukani undu wa uria waigire ndukanekwo muhiri uguo otaguo turario kahora uguo muthuri no arie kana mami no arie o uguo kahora wagithunganagia ngo akiuga riu we ndurari nie ndikenda kukaigwa undu fulani na uhoro cio thire ndanaguthuka boguo ri ni kindu kia goro muno na niwe wina kirumi giaku na niwe wina kirathimo giaku koguo no akurathime na akurume na kirumi kinya kuri we akwaja arikia gukua nikio kiu gitumaga ndu manyitwo ni mang'ore macio ndiragweta gutuikaga ciara riu ni hode gwatiriri mahemudu ajire kirumi kia mundu we muoyo ni kehinya gukira kirumi kia mundu mukua atiriri kirumi kia mundu we muoyo kana muoyo kana ndani mukuri ni kirumi na ani kuruma na undu ucio gakuma thutha we kirumi
ona wakua undu cio no guthii na mbere kumite no umite mundu cio arumire kirumi kiu no guthii kumite thutha na undu cio na we mwenyi we kana ni wonete bururi-ini ni uninite andu aingi muno makiria ni undu wa kwaga kurugamirira kiria gitagwo kirira kia muturio wa maundu maria mathanirwo ni athuri aria mari mbere yitu marumirirwo twaria matarie nigetha kirira gitikae guthukio naguo makiri ithuĩ Gĩkũyũ nĩ tũthũkĩtie kĩrĩra gitũ mũno tondũ he handũ twahĩngĩcirwo nĩ mĩceni magĩtwĩra atĩrĩrĩ tũka kũmũrehere ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai tũgĩtigana na ũhoro witũ rĩu rĩ tondũ twatiganire na ũhoro witũ rĩ tũrĩ kĩrumi-inĩ kana tũtirĩ kĩrumi-inĩ rĩu twanyitirwo nĩ ngai cia kũu kwao tũgĩgĩtuĩka kĩngai kĩu kĩao rĩu kĩngai kĩu kĩao gĩtirĩ hinya ũcio tũgwetaga wa mũndũ ũcio wĩtagwo Mũgĩkũyũ tondũ Mũgĩkũyũ nĩ marĩ rũmwe na Ngai arĩ ũndũ ataraini na Ngai na Mũgĩkũyũ nĩ athũire gwĩtukania otore Israeli mathũire gwĩtukania na mũndũ ũngĩ aranjĩra atĩrĩrĩ atĩ Mũgĩkũyũ rĩ nĩwe Mũisiraeli Mũgĩkũyũ nĩ Mũisiraeli na ithuĩ twĩ mbarĩ ya Juda Mũgĩkũyũ nĩ mbarĩ ya Juda na thĩinĩ wa mũko ya Joshua rĩ ĩratwĩra atĩrĩrĩ Juda mathire magĩtwarĩte Kanani rĩ gũka kũheo bũrũri ũrĩa Juda aheirwo rĩ ahetwo haha Mĩrũ handũ hetagwo Kĩna Mĩrũ handũ hetagwo Kĩna na wathiĩ wona mabu-inĩ ndaroria mabu-inĩ ici cia atarii ndĩrakora Kĩna rĩ nĩ Kĩna Plain nĩwe Kĩna Plain kũu kwahetwo Juda rĩu ona gũkũ kwarĩ o kwa Juda no gĩkĩ gĩtirutanagwo tondũ twendagwo tũtuĩke ithuĩ twĩ Gentiles rĩu ndeherera Roho Mũtheru rĩ nĩngũnyitwo nĩ kĩrumi kĩa Ngai ndũngĩnina kaithano ũtathũkĩte rongĩ Roho Mũtheru angĩehera harĩ we ndũngĩnina kaithano hatarĩ roho ũngĩ ũkĩte ũkarũgama harĩ we na ũgatuĩka nĩguo ũraruta wĩra no akambia kũira koguo ũiguaga kiugo kĩu gĩa Roho Mũtheru nĩ ũndũ ũkwenda gũpay attention mũno kũmenyerera Roho Mũtheru tondũ na rwĩmbo rũigĩte atĩrĩrĩ menyagĩrĩra Roho Mũtheru waku ikĩro-inĩ ciothe wanamũhũrithia mũgũtongoria ndakanagũcirithie ũmenyagĩrĩra kĩ menyagĩrĩra Roho Mũtheru waku menyagĩrĩra Roho Mũtheru waku ikĩro-inĩ ciothe wanamũhũrithia mũgũtongoria ndakanagũcirithie anyita tondũ haha nĩ wakoragwo hena ũgwati waikara ũrĩa atarĩ wendo wa Ngai na wambirie gũthũkia watho wa Ngai na kĩrĩra kĩa Ngai naguo roho ũngĩ ũgoka nĩmo maroho marĩa metĩtwo maroho mahenanagia na he maita maya maroho macio mahenanagia nogo he mũndũ mũgo ũcio mbũrĩte mũndũ mũgo na he mũnabii ũcio etagwo na Mũgĩkũyũ mũrathi he mũrathi na mũragũri mũragũri nĩ mũndũ mũgo no mũrathi nĩ mũndũ nĩ mũnabii kwarĩ mũrathi na nĩ kwarĩ mũnabii nĩ kwarĩ mũrathi na mũndũ mũgo na mũrathi arathaga makuma kwĩ Ngai no mũndũ mũgo rĩ nĩ gũkwĩra we rĩ hanagithĩ ndwagithĩte harĩa ũgũkena hamwe na wana ũhoro waku rĩ ona mũtĩ ũcio yawe ũcio no ekerirwo mũthaiga ndĩng'ania ũcio nĩ mũndũ mũgo na rĩu mũndũ mũrume rĩ tũngĩmũteithia atĩa okĩte gũtwĩra ũhoro wa wathikĩrĩria ũhoro wake ũkaigua haha gĩkĩ nĩ kĩrumi haha hena thĩna ũmwe athuri arĩa marutaga magongona maya ma kweheria kĩrumi rĩ aingĩ nĩ akuũ rĩu gũtigarĩte athuri arĩa angĩ nĩ kwĩbanya ihũngũyũ athuri ihũngũyũ kĩrumi kĩeheragio atĩa rĩu haha kĩrumi ũrĩa nĩkĩ mũndũ ekaga nĩ mbũri arutaga nĩ igongona rĩa arutaga kũhukũra gĩkuũ nĩkuo kweheria gĩkuũ mũciĩ kũhukũra gĩkuũ nĩgetha ũcio wakua rĩ ndakoime arĩa angĩ thutha nao mathiĩ makuĩte mũndũ ahukũraga atĩa gĩkuũ rĩu hau he mbũri ciathĩnjagwo mbũri cikarũndwo hau we cia kũhukũra gĩkuũ no rĩu gũtitũraga rĩu mbũri ici ciathĩnjagwo rĩ mũndũ akua rĩ mũndũ akua athikwo rĩ mbũri ĩno tũtigaga twekĩrwo atĩ tũthĩnje mbũri rĩu mbũri gagĩthĩnjwo ikĩro rĩa gĩthĩnjagwo nĩ athuri arĩa makĩrutĩte na mĩgambo ĩrĩa maragia no rĩu ũcio rĩu rĩ matukũ mandigũ cia kwenda mũndũ na kĩrĩra kĩu no amaheanire ũguo warĩkia kũhukũra gĩkuũ ũgathiĩ namba 2
oli wa hukora gikuri niguo ndwetheria nwetheria riu ni warenga gikuo kuma system ine yaku ni wanyua ati kuri akorwo gikuo kireketio kwanyu ri ni warenga gikuo gitiguka guthie gukwati kuyirwo ungi ni watondu wekira muhaka nikio ari mahukuraga gikuo nigetha mahinge ki gikuo kingi kuingira tatu riu gutiri na gikuo no ni kuri na kirumi kiri ni kiki ni mulakwira ni mugambo uria ugitwo na undu na ida na mathire kana na kama kawaria ari horo araheana uri tugo ni igongona riri kuri ngirutwo ria gugarura mugambo ucio gukania ritigire kirumi na ni akuire niki tungika ni igongona riri kuri arutagwo ria kugukwo ciugo icio cia guka kwina undu mwekitwo guku Kenya na ngwicira no njohega cirutite wira uyu ibuku rietagwo mikarire ya gikuyu rathomagwo ni standard 5 tene 1940 45 46 47 hau 48 yathomagirwo hau ni uria tandikagwo mikarire ya gikuyu ni yathite gataria ndandikangite kirira kia mugikuyu no angagikeni kio no ni kumbara hitho cia gikuyu gikuyu kimenye tondu kenda gugituike fools matuike kumbabu matuike mati mutugo na mati kirira tondu kirira kiria muri nakio kioiga ni kuingata mundu ni kuingata na igongona ugo wakora ni kuingata undu o wothe waingatagwo na igongona no ingatwo na igongona ona muthungu aingata aria mari guku ri maingatirwo na igongona maingatirwo na magongona koguo mugikuyu ari igongona rirumu ria kuhota gwika undu ugutheria bururi wothe ugo inisho turenda kujira atiriri kirumi oro giothe ni hari gukorwo ati no kiingatike no githamio no kieherio ugo kirumi ti kioho kia maisha acha kungiko kwina mugambo kwina kirumi cio ni atigire guka ni atigire ni makuire baba ni atigire ni akuire mami ni atigire ni akuire ndi undu ingika hote kuma kigongona ine kiu kirumi-ine kiu ndetigithukanie na maundu macio nigetha ngie na weru wa muturire wakwa reke tukiruge Kristiano Kristiano ri ona hii wana kioneki ukona goka kiria gikuo mbere yaku na ugikuo gioka mbere yaku wina rora ikia gukirega gikuo ni gioka kire ucio wititie gikuo kio gia mung'ania ri gaido igake umucokerie ni giake gaidauga umucokerie ni giake ucio wititie we gikuo wenda kuona to ni urona gikuo gike ni gikuo ni ndako reverse coka kuria umite kuri uria wititie gikuo kiu agagwitiria ugo gikuo ni gwitirio twetagirio uria ndo angima gwitiria gikuo mekuo ona ngima hiuma mahoyaga magarurite kanju ati magarurite kanju mamregatha makunine kugarura atia akanju ri kiraga ya kigongona ri agekire garie alafu nigetha arwe nawe akure tadariria ni ndekira kanju igarie niwa cokerwa what does that mean ira mean ke cokerwa mbirie guthaitha ngai wina kanju igarie ukiruma kimani umunine nine kimani ndekira ngwe garie ri da mean ati ri ura mean ri uria urahoya we serious ati kuhoya ukinya kimani utige ni akua na ndacio ni maikaga uguo na mundu agakua na mundu akanyagetio thakame yo ni ngai ti ngwe garie icio ni kanju cikaga ni akurino riu akurino mekaga mitugo ya amwe ni mekaga mitugo na hunjia ona hunjia ni mekaga mitugo yo ona kuri angi mehingaga kuria irio nigetha ukue na ni akuhinga no ukue no wakua ni agetio thakame yaku ni ngai tondu nakwa gikuo kia ngai wakua kia gwitirio ni mundu ina uru tondu maundu ma ni koretwo ngimacemania muthenya ungi ni ndirari na accident na he mundu rarotete akona ngigia na accident muthenya ungi iyundu gukuoya ukona iyundu uguo no gukorerwo kuri andu mariho marahoera mekirite nguo ciegarie kana mararuta magongona ni undu wa nie wa wema gukora guku haragania na ingika ate nigetha matikandorie hindi ciothe ri kiugo kuhoyaga imutegũtigithĩria
hoyagai mutegotigithiria nigetho kahingithia njiara icio cia ikuũ andu acio moka na tondu nao ni marahoya na matiratigithiria ri mwena wao matikoiguo na niyo na ngihoyaga ri na uga Biblia uga atiriri hoyagai mutegotigithiria na andu ni kuhoya marahoya na matiratigithiria nwanyita na ndu ratigithiria koguo maretia gikuũ kagarura koguo ni marare moniwe ona mwiga ucio ri tucira ngai na tujiri wa muthemba uriku tondu marenda ukwina ndu akuria meka ni mekwenda ngweniki niwe handu okwendo na ongenake ri ndaiguira kira andu atiriri ni uranyona uguo kuruta igongona uguthii uherereke nginya uthire tari uri tareke twari undu wekekire personal na nie ndiakimenyaga ikuria gwitu ri ngirwara ndarwara ri ngirigo kamuta mundu muku riu horo ucio my brother aukahe horo ucio ri agithondeka uria gutwarwo thibitari gitwarwo aria mamuheire kirira makimwira ndukatware mundu uri Kenyatta niguthii gwitio kandi cia thibitari na ndari mutwara mundu twara Kiambu gitwarwo Kiambu ngithii ngikoma yona ndioi kundu ngomete ndiracoka kumenya ndi mugundi ndi Kiambu ndi thibitari ona thibitari ndoragia guku ni kundi ndakiona nyamu cia fluorescent na kule gwakwa ni kababu kamwe ndora ici gwakwa ti gwakwa kigo mundu moraria ha kitigitana kia ngomete ngigo ndari ta mundu i mulia we atire guku ni kundi akija we Kiambu thibitari ti thako Dibeja hii ata Kiambu thibitari na thoko indole thoko ni Kiambu we thoko thibitari ni ngoro cyo bure buru gikoma coka idakoma atia yukira atibojira ndiku kamuru kana kaja yero Kiambu thibitari ti thoko Dibeja ya ukuri go tokoma twaragia yuri kwa ngoma kudia kwa ni muthiru da koma ndari hau ndambirie kuona ndiraigua na ndiremenya ari niguo ndakomire muthenya uyu ngiri ngai agiuka ngai we mwene gwenda atiri Kimani waima thibitari guku ri uthie kuria kwanyu Korogoco uthie wira andu aria mathoma githomo kia mundu itagwo Maina wa Mucangi atiriri ni njugu taria mahoete no kwina nduma ucoke ume hau uthie kuria gwitagwo Ciranga he mundu gwitombuthia kanini nakio mwire oro uguo cine iroto nyingi ndauma thibitari na rundi arumbuiri ndacoka gwitu Korogoco ri ndacokire kuona ndimo kanitha-ini ucio wa acio agithomo kia Maina wa Mucangi muromo-ini wona andu aria mekiraga nguo kinya ha mehaga itambaya wega acio ni wa kanitha wa Maina wa Mucangi no ni cukuru tuingi tokewo Maina wa Mucangi acio ni aria ohoro ama magacoka magaikatia magatukana riu ni ndahirwo horo ucio ri ngiore ngwika atia ucio ni wanyua mutu gicoka ngima gwakwa hwaini ngithie gicoka ngigera hau kanitha-ini wao gitonya no athuri akanitha ndi maratonya athuri aya muriega ni nyua kanitha ni nyua athuri akanitha uyu ngai kuga atiriri ni igwitũria muhoete no riri guku na nduma makiugo ni muguruki magie tonya kanitha muni ngigira ikinya mucingiru na riu kuria ndakurie kukungi uthie riu nani nguthie kia hinya ukirange thio hai Cangari o Ciranga thie ngiuga the same ndakwira ndarikia kuheana ndumiriri iyo kiumia kiu ndaheana giki kingi othe iri maima mwigua Maina wa Mucangi irima mbuthia kanini ucio ndatumitwo kuri we irima enya haya ile ngai aranjira horo tari na itheru koguo ngai ni aragia na roho mutheru ni ari mwaririo wake na ni kuri wa mwaririo wa maroho macio mahenanagia uguo ngai ni ari kirumi ngai ngai no akurume ngai ni ari kirumi tondu riri wathukia mathani ma ngai ri kwi maundu ria o maria ugite Biblia-ini megukora wanyita ni undu ucio urugo ngai wanake no oige no akurume tondu wa uria urukitie watho wake
ndigukuruma ni undu wa guthura no ni watho wa Ngai ukitie ugakiria njano no geka maundu maria magi makiria Ngai akona na kaba gukunina na Ngai no aguturie muoyo ugikorwo thai wa ukona ikusho cietio ukaigarura ni gutura muoyo kinyo hinda Ngai akenda ukweheria muoyo hau ni haikwa ni haugi uria we ukunyitanirie na Ngai waku uria ukunyitanirie na Ngai waku ni umenyerere watho wa Ngai ni umenyerere uria mutwaranaga na uhoro wa gwithahia tondu uhoro wa gwithahia ungimenya wina kirumi ri uke nyumba-ini ya Ngai ri munyitanire na ndungata ri ndungata ya Ngai no ihote ku reverse no ihoye kirumi kiehere na ona ndungata itheretie ina roho mutheru ti maroho ma mai ti ndungata o yothe ugo ni mundu no nginya korwo ni muthinjiri Ngai ni muthinjiri kana ni ndungata ithurĩtwo ni ithe witũ Yesu yathomire haha uhoro wa Jeremia uria athurĩtwo muthurĩre ũcio wathurĩirwo ndanyũkwa muthuri gwĩtwo Ndura ndaguthura ndanyũkwa atĩrĩrĩ ndagutua munabii na nĩ ũkatuĩka kana mũthĩnjĩri kana ndagutua mũtũmwo kana ndagutua mũrutani kana ndagutua ũrĩa Ngai angĩenda gũgũthũcia nĩguo thũ ciakwa itikanyone rĩ kana citikamenye rĩ kana iria maria tondu nĩ ndeci Ndura Waruinge ni arahoerwo maundu maingi moru ni marahoya kumuraga ni marahoya gwika maundu maria marenda gutire kindu gutire handu kona ya buthi ino ritwa Ndura Waruinge ritaragwetwo na njira njega oro hamwe na njira njuru kuri andu mathiete nginya mengurunga-ini makihoya kuri andu mahinyite mburi kuri andu mathinjite nguku kuri andu mekite magongona ma mithemba na mithemba kuri andu mehingite gutigira Ndura Waruinge ni athira riu nigetha Ndura Waruinge ndagathire ri agirwo gwika atia atiriri ni ndakuwi ona ndanyukwa ni ndakuwi na niguo ndakwamurire na ngigwitiria maguta ngigutheria ngigutua munabii wa kurathagira nduriri maundu ti ati urathagira andu maundu magakena no nginya urathagira andu magahe uno Ngai uramenya onake munabii andehere maundu mariku tondu urathi nduri kiria gikeno uri hagirwo ndu kaigwa ni undu muritu nayo kaigwa kweli ni hitetie koguo maundu maria uraria magikorwo ni marathondeka andu a Ngai makagira ri andu aingi maroho mangi matiendaga uguo mendaga kuharagania na ni Ndura Waruinge angika atia Waruinge no gutuikara Ngai-ini waikare Ngai-ini ikara Ngai-ini tigana na andu matiko huti ndio megwika atu ndumekujika uguo ni kunoga maranoga tondu Ndura gitura kigongona-ini ahoyaga Ngai athaithagia Ngai aturaga irima-ini no anyita arutagira Ngai magongona one kwanja uri kukiita kurutaga magongona riu no ga manina uguo Ndura Waruinge ndagatiria kimaka andu kamakio ni andu kigongona gitiri itheru kigongona muruti wa magongona na muthinjiri mundu ucio tagwo muthinjiri Ngai ni mundu ugwati ni mundu uthondeke uthuritwo ni Ngai na ithura inene muno na ni arumaga kana akarathima no anyita na ni agaruraga ono ndu thondeketwo na wakorwo ni bururi mugima akahoya Ngai ukeherio nikio ndanyita riu nikio hingo ciothe rĩrĩa kuona umira mbara Kenya ri ya Mũgĩkũyũ akĩhũrwo ri ni ndikoraga gatagatĩ-inĩ ka mbara ĩyo na ndaria mũgambo ũmwe mbara ĩgathira tondu riu uria wathurirwo wenda njũkwa ngĩambĩrĩria kanyamũ kanini getagwo mũngĩkĩ mwaki ũcio nĩ waremire kũhoreka riu ri atiri ona mũngĩkĩ ti kuga atĩ mari andu oru nĩ kuhithĩrwo mehithĩirwo makirwo andu aya uguo marathire megucokia mutugo wa Gikuyu mitugo ya Gikuyu aya ari ni mehithirwo makihithirwo makiheo kihirira kihitanu makihuru ondu amara hati ni ona mari akakutuka kwirehe Mũngĩkĩ-inĩ ri ni thu marara muthenya ngiri Raila raja guthiuruka guku ati ni maandamano turathi kanitha-ini turoya bendera ino turaminyita uguo turamira ati bendera we niwe mwene bururi we niwe kigongona gia bururi na ni twagutuma utukanirie Raila umwire tutikwenda maandamano muthenya ungi mandiri Raila agitia press conference akiga maandamano ni marugama
kigongona gitiri itheru kigongona uguo ndurire magongona-ini kigongona atiriri wina Biblia ikuo njira ni ibuku ririku urenda kuguũrĩrio thiĩ na mbere kuguũrĩrio ri imwe tambĩria hau inya rauga atiriri niĩ nĩ ni Johana ndĩratũmĩire makanitha marĩa mũgwanja marĩ kũu bũrũri wa Asia ũhoro ũyũ atiriri wega na thayũ irogĩa na inyuĩ kuma kũrĩ ũrĩa ũrĩ ho na nowe warĩ ho na nowe ũgũka na kuma kũrĩ maroho mũgwanja marĩa maikaraga mbere ya gĩtĩ gĩake kĩa ũnene thiĩ na mbere ndũkinyĩte harĩa ndĩrenda kuma kũrĩ Jesu Kristo mũira ũrĩa mwĩhokeku owe irigithathi rĩa arĩa akuo na mwathi wa athamaki a thĩ kũrĩ ũcio ũtwendete na agatuohorithia kuma mehia-inĩ maitũ na ũndũ wa thakame itũ ithathatũ kauga atiriri na agatũtua andũ a ũthamaki na athĩnjĩri Ngai nĩguo tũtungatage Ngai na ithe wake ukinya hau nĩ raigua handũ hahĩngĩcanĩtio tondũ Biblia ĩrĩa yothe ũrauga atiriri matuĩke athĩnjĩri Ngai ithe wake matuĩke athĩnjĩri Ngai nĩguo tũtungatage Ngai na ithe wake athĩnjĩri Ngai tũtuĩke athĩnjĩri Ngai ithe wake ici nĩ iria cirathondekwo matuku maya nĩ handũ hĩngĩcanĩtie tũtuĩke athĩnjĩri Ngai ithe wa Jesu tumurutagire magongona uguo thiri nene ya kunina maundu na kweheria ng'ũki irumi ni gutuika athĩnjĩri Ngai athĩnjĩri a Ngai wa Jesu tutungate Ngai na magongona nigetha tuhote kigongona kiu tondu kirumi ni kigongona haleluya thengio muthikiririe na mwiroreri wa tabarĩra ya Ndura Waruinge TV thengio muno ona gukorwo hamwe na ithuĩ umuthi ũyũ nĩ ndakena muno nĩ gathabarĩ kau twathie na tukwarageria uhoro wa kirumi na turahingwo ĩngĩ nĩ twarĩ na tabarĩra o ĩngĩ oteyo no yarageria uhoro wa migambo uguo kĩrĩra kĩu no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩheana na muno makĩria ũngĩenda kwaria na niĩ uhoro wĩgiĩ maũndũ macio ngora harĩa Coffee Plaza gorofa-inĩ ya mbere piũ tumĩtaga mezzanine floor gorofa ya wauma floor ground floor gorofa ĩrĩa ũkora ya kerĩ ĩtagwo gorofa ya itonga mezzanine floor woka hau igira kũu nĩ ũgũkora secretary hau nĩ egũkũhe appointment kana nĩ egũkwĩra ithaa rĩrĩa tũkuonana nawe na ũkĩmenya nĩ nyũmba ya Ngai woka nyũmba ya Ngai ndĩũkaga moko matheri ndũgoke hau atĩ ũke hau woka gũkũ ti kwa kĩrĩa ũke ũnyitĩte kanyamũ ũguo twĩna mũthuri ũgwĩtwo Amos Kimani wa Gĩthembe nĩ tũkũnyitanĩra ona athuri acio angĩ akamande na athuri acio angĩ othe tũkoragwo hamwe nao nĩ tũkũnyitanĩra tũrageria kũnyitanĩra na nĩ ngũthiĩ na mbere ngĩrehage andũ angĩ aingĩ a mĩthemba mĩingĩ nĩgetha tũikare thĩ tũikara thĩ nĩ tũkũhota gũcira na tũmenye nĩ atĩa tũngĩka na nĩ atĩa tũngĩhota kũhorohia ndeto ĩno na kũhorohia wa ndeto ĩno nĩ ngũthiĩ na mbere na twenjere kuna gĩtina kĩa mathĩna maku na kumania hau mathĩna macio nĩ tũkwĩhoka Ngai nĩ ekũmeheria twaruta magongona marĩa magĩrĩire Ngai wa moya gũtũrie Ngai wa moya kwende muno muthuri tikimani tacũthĩria tũra kamera ĩrĩa waria na mũndũ mwĩre ũmugĩre horo muthikĩrĩria nĩ ndakwĩra ũtigwo na thayũ tondũ nĩ twaria matatũ iria tuma nacio mũthĩ na hĩndĩ tũrĩkĩaria hĩndĩ wengĩ na Ngai nĩ egũgĩtũteithia tũgacemania nawe tigwo thayũ ndathimo thina wega na tigwo na wega itikagirie tuonane Ngai akwende muno subscribe wakorwo ndura subscribe ndakohoya muno na gĩtĩo subscribe to it tondu kwĩna maũndũ deep ndĩrenda kwanja kũheana kuma mweri ũyũ tĩngũheana maũndũ marikĩru muno megiĩ bũrũri ũyũ menjereke ũguo just subscribe nĩgetha ngĩ upload
video ega ukamenyithagio gahega kengere kaririraga wahinya gakengere kau no gwike uguo basi ndeto ukunyita ndeto tondu ndeto ndinacio ndeto ndikiru na niho tukuhonokia na kugarura bururi witu ucoke ruwi mukaro na andũ othe marathimo irumi ciothe na ing'uki ona migambo na marito na maundu maingi maria matugumeire ndirenda gukwira atiriri hari no hoti thiini wa Jesu Kristo ni hari no hotekeku ni irumi ni iguthenga na ni cikwehera ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndakuhoera muno makiria kirathimo giake uturirio ni kirathimo giake njira ciaku ciagirire na makimithire yaku ikorwo iri mega Ngai wa muoyo akurathime akwende muno tucemanie tabarira-ini iyo ingi na tukorwo tureheirwo tabarira oyo ni Besma Peniel Sacco.